Mwĩroreri wa Mũthingi TV, tũthiĩ na mbere riboti-inĩ ĩrĩa ndakorwo ngĩkwĩra ũhoro wayo. Mwana o wothe agĩkũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ akoragwo na matanya ma gũkanagacĩra, na towe arĩ wiki, no ĩndĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nginyanagia bamĩrĩ yake nĩ yakorwo ĩkiuma ũndũ-inĩ ũrĩa ĩkoragwo yendete, na makĩria kuona atĩ o mũciari nĩ akoragwo na mwĩhoko na mwana rĩrĩa akorwo akĩmũrera. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ tũhotete gũcemania na ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta John Mwangi, na ũrĩa nĩ mwonjoria na mũigithia taũni-inĩ ya Eldoret, na ũrĩa wacokire kwambĩrĩria kambuni ya ũthaka thengia wake gũkorwo atakinyanĩirie mathomo ma igũrũ, no rĩu nĩ ahotete kwandĩka andũ kĩhĩri na arĩa makoragwo kana arĩa matwarithagia mũtũrĩre wao na mbere kũhĩtũkĩra guoko gwake. Rĩu nĩ riboti ya mwanya na ĩrĩa tũharĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi, na ĩrĩa yũĩkaine ta ũtorania igũrũ rĩa moritũ. Kunĩka kwa mũiko nĩ matiguo mũico wa kũruga. Ĩno to thimo kũrĩ John Mwangi, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ya ũthaka ya Mwangi's Beauty Parlour. Njĩtagwo Mwangi wa Ng'ang'a na ndutaga wĩra wa kũgemia andũ. Ndambĩrĩirie wĩra ũyũ mĩaka 16 mĩthiru, na wĩra ũyũ ndutaga nĩ wendo, na wĩra ũyũ ndĩũrutaga kuma ngoro yakwa. Je, nilikuwa na nilinunua paper bag, kulikuwa na paper bag ilikuwa inauzwa Juala, ilikuwa inauzwa, it used to be so, ilikuwa inauzwa 10 shilling, I think 5 shillings, ilikuwa green. That's why I used to weka vitu zangu na naweka kwa mfuko because nilikuwa nimesumbuana na kanjo sana. Kuna wakati kanjo alinishika na wakaniweka ndani for a while. Ũkĩmĩrora nĩ kambuni ndutĩre wĩra o kuga tu, no ta ũrĩa Mwangi atarĩirie hatiarĩ hahũthũ kũmĩambĩrĩria, kuona ona gĩthomo ambĩte gũgĩtiranĩria thukuru wa mũthingi thutha wa maũndũ kũritũha. Ndĩ mũndũ njiarĩirwo gũkũ Eldoret, ngakũrĩra Eldoret, na no ndutaga Eldoret biacara gũkũ, biacara ya kũgemia andũ. Ũngĩrora kĩambĩrĩria harĩa niĩ ngĩthoma ndarĩ na challenges nyingĩ mũno, na kũrĩkia form 4 yarĩ thĩna nginya tondũ ndatigire cukuru form 3, ngĩikara nja hakuhĩ mĩaka 5. Ndoka kwambĩrĩria wĩra wa kũhaka atumia rangi nĩguo ndonire mbeca. Rĩu ndacoka ngĩbidi njoke Gumaru, ngathiĩ ngathoma, ndambindire njĩke form 4 ndĩ nja wa ngĩruta wĩra, ndĩraruta wĩra no ngaruta wĩra wa Gumaru, ngathomaga Gumaru tondũ challenge ya mbere yarĩ school fees. Mũciĩ ithuĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno mĩaka ĩyo ya tene. Kũringana na Mwangi, augĩte atĩ atacũkirie ikinya rĩa kumagara kuma mũciĩ kwao na gũthiĩ gwetha wariĩ taũni-inĩ ya Eldoret thutha wake kũremwo kũrĩkia cukuru wa mũthingi na kũrĩa customer ciake marĩ atumia, muoroto arĩ wa kũmathakaria. Ndimakaga mũno tondũ wa kwaga mbeca icio cia gũthoma, tondũ korwo aciari nĩ marĩ nacio mũno rĩ, nĩ ingĩathomire. Nĩ wĩra niĩ ingiuga nĩ wĩra umĩte kũraihu mũno, tondũ wĩra wakwa ndambĩrĩirie na ciringi 70, na hĩndĩ ĩyo gũkũ njikaraga Eldoret ndĩkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wonekaga ta wĩra ũtarĩ wa arũme. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na arũme aingĩ marutaga wĩra ta ũyũ, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ akĩheire hinya wa gwĩka wa kũnginyana na kũũmĩrĩria nginya rĩu harĩa ndĩ ũmũthĩ. Thengia wake kwĩrutanĩria ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, akĩhunguraga nyũmba kwa nyũmba akĩgeria gũkinyĩra customer ciake, Mwangi nĩ ekoraga akiunwo thimũ nĩ arata ake makĩmwĩkũĩra kũmba atumia ene, kuona atĩ nĩ amagucagĩrĩria na njĩra nene. Mũciĩ ndoka Eldoret taũni, immediately ndambĩrĩria kwendagia ngobia cia ka, ndendagia ngobia round taũni. Rĩu ndanyitwo nyitwo nĩ kanjũ, rĩu ngĩtigana wĩra ũcio ngĩambĩrĩria kũhaka kĩndũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa aciari akwa maiguire nĩ hakaga, nĩ ndutaga wĩra wa kũhaka atumia rangi, aciari akwa mamakire mũno mũno na wĩra ũhoro ũcio nĩ wamakirie mũno nginya nĩ ndetagwo mũcemanio mũciĩ manjũragie karĩ kĩ Mwangi. No ndarora kũrĩa niĩ nyumĩte ngona handũ, tondũ rĩu nginya irio cia kũrĩa ciarĩ thĩna rĩ, ndingĩcenjia meciria makwa, no nginya thiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Na when I started with 70 shillings niliweza tu kuokoa polish tatu ilikuwa inauzwa, ilikuwa inaitwa Alka. Ilikuwa inauzwa 20 shillings each. So that is why I started my business, na nikaanza kutembea from stage to stage ya magari nikipaka, nikiambia watu nawapaka kwa pale stage ya magari. And luckily watu walianza ku accept, although ilikuwa na a lot of resistance at the beginning. The one of the things that I can remember zilikuwa na challenges sana ni in our African culture, it was very hard for women to accept men to do their legs na kutengenezwa makucha, mikono. And also even the society itself, men could, they were thinking maybe I'm not okay. Na kuona atĩ ndahotete kwĩigĩra nyũmba ya kũrutagĩra wĩra wake, nĩ ekoraga akĩgathĩkwo macegera nĩ maabitha a kanjũ na kũrara Kenya, ũndũ aririkanĩte wega hĩndĩ aremirwo nĩ kũrĩha ndoco ya ciringi 1000. Challenges iria ndarĩ nacio hĩndĩ ndambĩrĩirie wĩra warĩ wĩra wa challenges ciarĩ cia kũnyitwo nĩ kanjũ, andũ kwaga gwĩtĩkĩra niĩ nĩ ndutaga wĩra wa kũhaka atumia. Marigagwo mũndũ mũndũrũme angĩhaka atĩa atumia ndwara, na tondũ niĩ wĩra wakwa warĩ wa kũhaka ndwara, wĩra wakwa nĩ kũhaka ndwara. Kĩndũ handũ ndanaona ha magegania na nginya mũthĩ hamakagia nĩ hĩndĩ ndanyitĩtwo nĩ kanjũ ngĩikio ngono. Ndarĩ kanjũ yanjĩtagia igoti rĩanjĩtagia ngiri igana, 1000 kana njikio kĩoho kĩa mĩeri 3, na tondũ ndiakĩrĩ na mbeca cia mĩeri cia 1000 ya kũrĩha rĩ, yambindire njikare kũrĩa. Ndaikarire mweri ũmwe na nuthu nĩguo mũgathe, the late president witũ Mwai Kibaki, I was among the people arĩa mekirwo pardon hĩndĩ ĩyo. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndaranire maũndũ maingĩ mũno. Ndacenjirie ũrĩa ndoraga maica makwa. Mambo inaenda sawa. Na kuona atĩ njamba ndĩrumagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩre, ũmũthĩ Mwangi arĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thithino yake, kuona nĩ ahotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makũmi ma mbeũ njĩthĩ, aingĩ amwe kinya athomu kũmũkĩra. Rĩu njĩraga Ngai nĩ wega tondũ wa kũhe challenges ici nĩcio ciatũmire menye kĩoneki gĩakwa nĩ haha na nĩho ndaugire nĩho ngumĩrĩra. No nda drop out of school nĩguo arata akwa, ndatire arata aingĩ mũno. In fact, monaga ta hĩndĩ ĩyo rĩu woneka ũtarathiĩ cukuru ũroneka ta wĩ failure, ũkoneka ta wĩ kĩndũ tũhũ, hatirĩ handũ ũgũthiĩ. No eventually nĩ nda insist, persisted, ndaikara handũ haha nginya andũ makarealize aya na nĩ areka kĩndũ. Mũndũ arathiĩ agathoma, arĩkia gũthoma agoka akambĩrĩria gũ struggle, no niĩ ũrĩa itanathoma take rĩ, ndĩra struggle tondũ nĩ athiĩ nĩ arĩkia cukuru, acoka agakora aya na mũndũ ũyũ twamũtigire handũ fulani rĩ, nĩkĩ ekaga. Mũkambĩrĩria gũtuĩka na makambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria kwenda kũmenya what you're doing, makenda ũmabundithie wĩra ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmi niĩ ndambĩrĩirie cukuru, ngĩona rĩu tondũ youth nyingĩ nĩ irambĩrĩria irenda kũmenya wĩra ũyũ, na wĩra ũyũ no ũrutĩke handũ hothe nginya icagi-inĩ, na atumia hatirĩ handũ andũ matarenda gũthakara, kũgemio, nginya icagi-inĩ, nginya mataũni, nginya kũ, na ndingĩhota gũkinyĩra andũ othe. Rĩu kĩo manginyirie handũ mandindĩka mũno, ngĩona nĩ kaba nyambĩrĩrie cukuru trade ngerie kũma empower, tondũ rĩu nĩ manjoya ta role model yao, na nĩ ngenaga tondũ angĩkorwo nĩ ndĩrahota gũcenjia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ rĩ, nĩ nyonaga I'm doing, nĩ ndĩraruta wĩra mwega. Ĩĩ. No na kũrĩ ũguo, Mwangi nĩ eyũragia gĩtũmi kĩawe kũnyitwo thengia wake gũkorwo arĩ mĩethere-inĩ yake, ũndũ ũrĩa ũmũcũngĩrĩire kũhoya thirikari kũrĩragĩra arĩa mareyambĩrĩria na mataumĩte mĩciĩ ĩhotete. Thũ nĩ mamakagia nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmi kĩa andũ acio kũnjikia thĩinĩ, tondũ korwo nĩ mamenyaga kĩrĩa mangĩekire nĩ kũ support kĩrĩa ndekaga, mangĩanyitĩrĩire the dream ĩrĩa ndarĩ nayo handũ ha kũhinyĩrĩria ũguo manjikie thĩinĩ, na hatirĩ mahĩtia ndekĩte. Ti mahĩtia makwa manene marĩ kwendia kũhaka atumia street. Rĩu hau nĩho nyonaga handũ ndonire haritũ mũno. Nĩma nĩ kũmenagwo njamba na mũndũ ũriugĩrwo ngemi. Mwangi thutha wake kwaga gũkua ngoro na kwĩhang'ia o wega, rĩu atuĩkĩte rwĩmbo tũnua-inĩ twa aingĩ o kinya bamĩrĩ yake makĩmũgana nĩ ũtorania wĩra-inĩ wake, thengia wake gũkorwo ona atathire na mbere na mathomo ma igũrũ. Ndaikaranga ndaũrutanga hanini makĩona hahia na mwanake ũyũ nĩ arahota kwĩgũrĩra irio, nĩ arahota kwĩrĩhĩra rent, ndaratwĩtie kĩna, nĩ aratũ support mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ aciari monire, hey, mũndũ ũyũ, mwanake ũyũ ena vision. Na tũkũmũ na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheirwo a very big support from the family, na nginya ũmũthĩ nĩ maheaga very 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 important support kuma my family. When you look at young men, they look at me like a role model. Most of the society, when young people, mtu unaona anakuja na kutafuta advice, anakwambia, "I look up to you, you are a role model." And when you become a role model to many, that is satisfactory itself. No na kũrĩ ũguo, Mwangi arĩ na uge wa bata makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũgarũrĩra mwĩcirĩrie wa maũndũ na makĩria rĩrĩa marĩkia mathomo mao, o ũndũ ũmwe na macukuru ma ũrutani wa kothi cia moko. Kĩndũ kĩmwe ingĩheo kanya ta handũ ha youth, niĩ no nyende gũcenjia meciria ma, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcenjia meciria mao na kũmonia ũrĩa wĩra wa moko mũndũ angĩrutĩra na meciria make na moko make angĩthiĩ kũraihu mũno. Kĩndũ ingĩenda gũcenjia piũ nĩ ĩno white collar job ĩno mareciria, tondũ thirikari ndĩngĩhota gũtwandĩka ithuothe. Korwo nĩ tũrenda kwandĩkwo ithuothe, tũtingĩhota. Gũcenjia tu na kwĩra mwana na youth atĩ wĩra ũyũ wa moko ũraruta nĩ wĩra very, nĩ wĩra ũngĩkũrĩha, ona nĩ ũkuona kĩndũ gĩa kũrĩa, ciana ciaku nĩ igũthoma, na nĩ tũgũcenjia bũrũri ithuothe tũngĩrutanĩra ũguo. Ta ithuĩ no tũcenjie bũrũri. Kĩndũ kĩa mbere, ũngĩrora nginya colleges cia ũmũthĩ iria cirabundithia wĩra wa beauty, cirabundithia wĩra wa beauty warutagwo marutanaga 1980s, makariganĩrwo atĩ maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrona handũ hena change nĩ thirikari ĩtĩkĩre gũcenjia na ĩtĩkĩre gũtũ incorporate ithuĩ arĩa tũraruta wĩra ũyũ. Ona rĩu ta tertiary colleges ici marambĩrĩria kuga marenda kũbundithia andũ hair dressing, kĩ cirambĩrĩria ona makandĩka andũ, marenda kwandĩka andũ arĩa mabundithagia 80 mabuku marĩa ma 80s, makariganĩrwo we are in the current affairs cia ũmũthĩ. Maũndũ nĩ macenjirie mũno, tondũ ũrakora andũ marathiĩ college, marĩkia college magoka gũkũ gwakwa, ũkona ona mũndũ ũyũ hatirĩ kĩndũ arathoma, tondũ maũndũ marĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ timo mahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa hena change. Nĩ ma kumagara nĩkuo kwĩyonera. Rĩu nĩ njĩraga Ngai nĩ wega tondũ wa kũhe challenges ici, nĩcio ciatũmire menye kĩoneki gĩakwa nĩ haha na nĩho ndaugire nĩho ngumĩrĩra. Mambo inaenda sawa. Ngĩkururĩria rũgano rwa njorua ya kothi handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.